Tukumulika mathogora ma indo thoko-inĩ ya soko mpya Flyover Nyandarua na thoko ya Kaimbaga Olkarau oro kaunti-inĩ ya Nyandarua. Soko mpya waru ikonia cirendio ciringi 2,500, minjire feci kĩendio ciringi 600, macungwa ikonia marendio ciringi 2,000, mboco ikonia muthemba wa mwitemania cikendio gatagati ga ciringi 6,000 na ciringi 7,000, mbembe nyumu ikonia rĩa kilo 90 cirendio gatagati ga ciringi 3,200 na ciringi 3,500, gĩtũngũrũ kilo 1 gĩkendio gatagati ga ciringi 60 na ciringi 80, mboga ikonia cikendio gatagati ga ciringi 1,500 na ciringi 1,800. Kaimbaga mbembe nyumu kilo cirendio gatagati ga ciringi 40 na ciringi 50, waru ile feci kĩendio gatagati ga ciringi 350 na ciringi 450, mboco kilo 1 cirendio ciringi 55, minjire feci kĩendio gatagati ga ciringi 700 na ciringi 850, irenge rĩmwe rĩrendio ciringi 120, ikorobia rĩmwe rĩkendio ciringi 30, gĩtũngũrũ kĩrendio ciringi 50 he kilo, ibabaĩ rĩmwe rĩkendio ciringi 100, marigo matatũ makendio ciringi 30, na ciungwa cia ithano cikendio ciringi 120. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.